Eh? Nĩ taũni-inĩ ya Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa gũkoretwo na ihũba cia gĩko kwa ihinda thutha wa mĩtaro ya maĩ ma gĩko kũhingana, gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ gĩkĩrutĩra gũtheria. Kũringana na atongoria a gĩkundi gĩkĩ, amemba akĩo mararutaga wĩra tabarĩra-inĩ ya Kazi Mtaani kũrĩa maranyitanĩire na kwĩyandĩkithia nĩguo mathiĩ na mbere na tabarĩra iria irĩmateithagia gwĩkũria. Objective itũ nene nĩ gũkũria yuthi na taranda ciao, tũke hamwe twĩ hamwe nĩ tũkũhota kũmakũria na tũkũrie nginya taranda ciao twĩ hamwe. Na nĩkĩo tũngĩũria njamba njĩthĩ handũ ha gũthiĩ na kũu na nja, handũ ha gũthiĩ na kũu kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, handũ ha gũthiĩ na kũu gwĩka maũndũ maganu, reke tũnyitĩrĩre thirikari itũ, tũteng'erie ũthii na mbere wa bũrũri. Maugĩte mareciririe matherie taũni ya Maragwa ĩrĩ ta njĩra ya gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ kuona gĩko gĩkĩ kĩnene kĩrĩa kĩragũmĩire taũni ya Maragwa kĩrarĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Tondũ rĩrĩa barabara ĩno ĩraitwo mborera, barabara ĩno ũteithio wayo nĩ wa andũ aya a thirikari, atĩ mangĩigua kaũndũ nĩ mekũhanyũka na ihenya mũno nĩgetha magateithia arĩa mena thĩna. No rĩu mborera ĩrĩa ĩ harĩa, ona Land Rover ĩngĩkorwo ĩhanyũkĩte atĩa ndĩngĩhota gũkĩra mborera ĩrĩa ĩ harĩa. To nginya mũkorwo mũkĩmenya atĩ harĩa ũrate gĩko nĩ mborera-inĩ, to gũita gĩko o harĩa mwakinyĩrĩra. Mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩrĩ Irũngũ Thuo nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri na rĩciria rĩa gĩkundi gĩkĩ, akiuga anake aya nĩ matuĩkĩte kĩonereria kĩega kũrĩ andũ angĩ ethĩ. Makoima maũndũ-inĩ ma waganu, makoima maũndũ-inĩ ma wendia wa bangi, ma wendia wa njohi, magoka tũkanyitana na magetĩkĩra kumĩra manyitane na administration kana na thirikari mateithanie nayo. Koguo nĩ ikinya inene mũno ingĩenda rĩtuĩke embraced by the stakeholders. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Maragwa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.